ihinda ria mohoro ma Inoro thaa ithatu muthenya uyu wa gatano wa kiumia giki tariki 8 mweri wa kanana mwaka wa 2025 ngehoka no watindia thayo na korwo muthenya ndunatinda wega ni undu wa mitino etiganite nie njitagwo Gishimo Joseph na gukorwo giteithĩrĩrio ni Stanley Kinyanjui uria niwe mwathĩrĩri na njira ya ciiko. Tukĩambĩrĩria na riboti yake hwaĩ-inĩ ũyũ nĩ atĩ andũ 21 rĩu nĩ makuĩra mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Coptic barabara-inĩ nene ya Kisumu gũthiĩ Kakamega. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde kamanda wa traffic gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza Peter Maina augĩte arĩa makua nĩ arũme 10, atumia 10 na mwana wa mĩeri 8. Andũ 20 nĩ matũngĩtwo nĩ nguraro citiganĩte makĩguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Jaramogi Oginga Odinga na 5 gatagatĩ-inĩ kao marĩ hatĩka-inĩ. Mĩrĩ ya arĩa makuĩte nĩ twarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Jaramogi Oginga Odinga na uthuthuria makĩria nĩ ũrathiĩ na mbere. Tumetulia tu kidogo hivi man, bado tukutuma bizi yetu tumboka mboka kidogo hivi, tunaona basi imetoka huko buda. When we reached here, we found that the bus, the yellow bus which you are seeing behind me, died down and they lost control. The reason why they lost control is because this roundabout next to Coptic here, it's a hectic roundabout. It's a small one. Hii barabara sio pazuri. Tunaomba barabara itengenezwe. Hii barabara yetu ni barabara ni mbaya sana. Serikali tutengenezee sisi barabara, at least tupate vile tuna watu wanapitia kwa hii barabara. Bajali ziko mingi kwa hii barabara. Mtu ataka kiboswa juu akijua kwamba kuna roundabout hapa hivi. Kama akifika break imekataa. Kama kungewezekana ile roundabout itolewe na kuanzia kesho baba iweke kutoka juu, market kutoka juu. Yero, itolewe.